Thabarĩ ndaya yanjagio na ikinya rimwe na kuo kũratha kwa riũa gũgathĩrĩra mwĩhoko mwerũ, na kwa ũguo thutha wa gũkaya kwa ihinda iraya nĩ barabara gũthũka, mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua ũrĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa kaunti ĩno gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa kũgũra matinga ma gwaka bara ici. Kwa ihinda iraya aikari aya makoretwo makĩina rwĩmbo rwa bara njũru, mathĩna marĩa macũngagĩrĩra irio ciao cia mĩgũnda ikaga gũkinya thoko na igathũkĩra mĩgũnda. Barabara citũ cia Njabi-inĩ na Nyandarua yothe tũrĩte tuonete matoro, waru cigĩragwo citũrĩte cigĩrĩtwo na matinga gũkũ o tũrĩa mũĩ thĩinĩ wa Nyandarua nĩyo the basket of fast food iria ciĩtagwo waru, mboga, karati, njũgũ ciumaga gũkũ Nyandarua. No ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ Nyandarua no kuo gũtarĩ barabara njega. Ũhoro ũyũ wa kũlaunch macini cia kũruta wĩra wa gũthondeka barabara, tondũ kwa mĩaka mĩingĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa bara kwa mĩaka mĩingĩ. Ndĩraria ndĩna ũgĩ atĩ mwaka wa 2007 ndarĩ kansora thĩinĩ wa kaunti ĩno, kũrĩa twahũthagĩra lori igĩrĩ tu thĩinĩ wa kaunti ng'ima gũthondeka mabarabara, na ũngĩtara kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũgarũrũku thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua. No rĩu mekwambia kũina rwĩmbo rwerũ. Rĩu bara citũ gwitũ Njabi-inĩ kũihũire matoro, no rĩrĩa ndona matinga maya ma kũrĩma barabara nĩ ndamenya atĩ ithuĩ irio nĩ tũkũrĩma, nĩ tũkuongerera ũrĩmi wa waru, ũrĩmi wa mboga nĩ tũkuongerera, tondũ twamenya tũrĩhandaga na tũkona rori cia gũka kuoya citware Nairobi cikendie tondũ barabara ikĩrĩ thondeke. Rĩu ũmũthĩ twĩna rori makĩria ma 30 iria cigũthiĩ thĩinĩ wa mabarabara maitũ ma Nyandarua, koguo nĩ tũgũkorwo na change nene ingĩgĩa na management njega na irorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na Gavana Francis Kimemia nĩ atĩ matinga maya ma kwenja bara na marori mũthemba wa tiba igũrĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 730 na matanyĩtwo gũtambio sub county ciothe, gũkũ waki na ũthondeki wa bara ũgĩtanywo kwanjĩrĩria oro narua. Macini ĩrĩa twĩkĩte gũkũ thĩinĩ wa wabici yakwa, macini ĩkĩruta wĩra kũrĩa gwa Gathũngũ kũrĩa Leisure Pondo, ũndũ wabici ndĩramĩonerera athiĩ na mbere ndebangiuma ruti ĩrĩa agũnũ ũkorwo akĩruta ruti. Wabici yakwa nĩ ngũhinya mbini na macini yehore ndĩmũkore kũrĩa arĩ kũrĩa thĩinĩ wa macinani. Kahinda-inĩ ro kau akĩaria igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra macini ici, igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Olkalau, Kimemia nĩ athonjeire andũ amwe arĩa augĩte makoretwo makĩhurunja ũteti ũtarĩ na kĩguni, akiuga atongoria mabatiĩ kũnyitanĩra nĩguo gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ. Anyende kũmĩra tũhũthĩre ciothe cia thirikari, tũkũgũra macini iria cihũthagĩrwo makĩenda ona ripoti icio ciothe ciĩkuo mũndũ ũngĩenda gũcirora. Niĩ ndingĩũka gũkũ gwĩka ũndũ wa wothoni atĩ nĩgetha nyingĩ tũkorwo twĩna thĩna tũgũrĩte macini ta ici. Kũruruma kwa macini ici kũrathĩrĩra mwĩhoko mwerũ wa aikari a Nyandarua arĩa gwa kahinda karaya makoretwo magĩkaya nĩ bara gũthũka, no gwa kahinda gaka nĩ gũikara na gweterera thirikari ya kaunti ĩno ĩgĩcirutithia wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.